Nĩ itũũra rĩa Rwaka kaunti ya Kiambu harĩa tũracemania na Josephat Omwenga, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 agĩthiĩ wĩra wake wa mũthenya. Akiuma mũciĩ gwake waya gwĩciria arutaga wĩra wa gũkua andũ na nduthi kumana na mwĩhumbĩre wake, no ĩtĩkia kana ũrege arutaga wĩra wa gũkuĩra andũ mĩrigo mwena wa Rwaka na Hurubarũ. Kitambo nilikuwa nimeanza kuuza miwa, kuuza miwa miaka 2.5, miwa ikaisha kidogo juu ya kiangazi. Nikaona kuliko niende nyumbani, juu nyumbani nitaenda kukaa huko bure, ili nianze kubeba mizigo Rwaka. Wendo ũyũ kũrĩ huirubarũ yake nĩguo makĩtie ingĩ, amu ona thengia wa gũkorwo akuagĩra andũ mĩrigo nayo amĩgemetie o ta ngari cia kĩrĩu kuma matawa, redio cia kĩrĩu. Kiuge ĩno nĩ ngari yake no injini ĩtarĩ. Kienda tao nononga zile magari zile manyanga za Rongai pipeline hizo mabasi vile zinakuanga zinawaka mwili mzima, mataa, muziki, kila kitu. Sasa mimi napendanga muziki. Sasa mimi nikaona gari kama hiyo kupata sio pesa kidogo. Nikaona enye niko nayo ni hii wheelbarrow. Vile niliweka hiyo redio nikafikiria kuweka indicator juu pikipiki ikiingia, kama gari ikiingia inaonyeshananga inaingia. Sasa mimi nafikiringi ni kama niko gari, niko na gari. Unajua unategemea vile mtu ako na gari anaendeshanga gari kubwa kama Range Rover, unajua kuliko kutamani kitu yenye uwezi ili uitike yenye uko nayo. Hii gari iko na indicator, iko na mataa, iko na horn. Iko na horn? Eh. Iko na fire extinguisher. Hiyo ni fire extinguisher? Eh. Iko na wheel cap ya pikipiki. Ukitaka kuweka mzigo yote, kama ni kutengenezwa unatengenezwa, kama iko na shida unapesa kubeba pliers, kila kitu. No haha tiho mũico amuona gũthambio huirubarũ ĩno ĩthambagĩrio car wash, ũndũ ũrĩa ũtigaga andũ magegete. He hĩndĩ erĩga gũthiĩ harĩa hurubarũ ĩkahĩngĩcwo ĩgakoma ĩkagwa na igwa, ena igwa arutire life saver akĩiga ĩmwe mbere na ĩyo ĩngĩ thutha. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ watũkenirie mũno tondũ no nyethe mone good example atĩ mũndũ ũcio angĩheo nginya chance nene nene gũkĩra ĩyo, no wone no akinyũkie ikinya. Hii mogogore ni redio, alafu ni pikipiki, alafu ni gari, tena naongea tu ngai mazani. Wheelbarrow yake iko na vitu, iko vitu yote ya Afrika, mpaka ya Obama iko hapo ndani, mpaka ya baba, mpaka ya tano tena iko hapo ndani theinie. Na sasa ndoto yako ni gani? Kupata pikipiki. Kupata pikipiki. Na icio nicio ciugo cia Maragato ũrĩa ũĩkaine gũkũ thoko ya gũkũ mwena wa Rwaka. Kĩroto gĩake akiuga nĩ rĩrĩa akeyona ena bikibiki kana nduthi nduthi, amu nĩwe tũmaga akorwo agĩka maya mothe. Na kĩũria kĩnene hihi kĩroto gĩake nĩ gĩkahinga? Na ũngĩhingia kĩroto gĩkĩ? Arĩ nĩ Kameme TV kuma thoko ya Rwaka gũkũ kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.